Nega muno nä ndå gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä mwaria maå ndå ma å teti wä na kamå gwa kang'ethe na matha wa ngarä rä u reke tå thiä tondå jumatatå nä ngwä ra tå korwo tå igä te keheri-inä tå re maå ndå marä a marä mä ciĩ-inä itå tå wĩtaga nä kå rora kå rä a mä ciĩ-inä itå thayå mä ciĩ-inä tarä u rä a tå carie thayå kä hiko-inä na thä inä wa studio twä na må tarani wä tagwo Mary Maina no andå kå rä a mitandao-inä mamwe Queen Mary gũtarĩria mũno nĩ tũkũmũria ciũria nditũ mũno tondũ hĩndĩ ĩngĩ twĩna ndegwa Buruha nĩ twaririe kĩrĩa arũme mendaga nĩ tũkũria atumia mwendaga atĩa atumia maugaga atĩa na nĩ ndĩramenya ĩno nĩ tabarĩra ĩrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno na amwe wa shabiki arĩa marerorera tũrutaga wĩra nake haha etagwo Nyambura wa Kabu eiga ndekwehera nginya tũrĩkie tabarĩra ĩno amenye whether marriage works. Good morning. Kuhana atĩa? Ũrĩ o kuo? Wega biũ. Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akamenyerera. Good to see you. Good too. Yes. Ta njĩra atĩrĩ tondũ tirita kũrĩa mbere gũka haha we introduce wega nĩgetha andũ makomenye. Rĩu na hĩndĩ ciothe ndĩtagwo Queen Mary. Queen Mary akoragwo mũtarani wa ndeto cia ihiko na niĩ nĩ ngoretwo ngĩ advocate marriage is not a scam na nĩkĩo ndĩ gũkũ na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Inoro fraternity na njũragwo wa Gĩthĩnji. Ndakena nĩ gũka gũkũ. Yes, ndinagũtinia mheshimiwa agĩcomoka mĩtambo-inĩ ĩrĩa atĩrĩrĩ Queen Mary karĩ ũrĩa wathũa. Niĩ ngoretwo ngĩra andũ mathũane thũana niĩ ngũthũe kĩhiko kĩgĩe cama. Okay. Njoroge no nginya ũgatiga wathũa mũtumia nake ũkamũreka gũthũe to niĩ no ndĩrutĩre gũgũthũa nayo rege. O nĩ rairagwo scratch my back I scratch yours. Thank you. Atĩrĩrĩ no hĩndĩ twarĩ hana ndegwa Mburu rĩ twarĩ maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa kĩhiko na maũndũ metagwo entitlement na expectations. Niki gĩtũmaga kĩhiko gĩkorwo na expectations nyingĩ ũũ nĩ gĩgatũma mũndũ atuĩke overwhelmed. Andũ aingĩ meciragia mũndũ nĩ perfect. That is why they over expect. Na no wega kũmaririkania atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ perfect. No ũguo nĩguo andũ aingĩ marariganĩrwo arĩa me hiko-inĩ. No one is 100%. O mũndũ nĩ arĩ weaknesses, no mũndũ nĩ arĩ strength. So a lot of over expectation nĩcio irathũkia hiko nyingĩ no mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ mũndũ ũrĩa menake ti mũraika mũndũ ũcio nĩ atoboraga. Mũndũ ũrĩa ũramenya mũndũ ũcio mwĩnake nĩ arĩ maũigui make mũndũ ũcio no arakare mũndũ ũcio nĩ mũkeni mũndũ ũcio nĩ arĩ maũndũ matarĩ no eke ũndũ mũru bado mũndũ ũcio nĩ atũraga na kĩhiko kĩu nĩ gĩikaraga. Tareke njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheana wendo rĩ akoragwo akĩ-expect yo wendo. When you give, do you expect? Kana you should give without expecting? Kana wekere mũndũ ngone mũthuri ekere mũtumia maũndũ. Yes. Mũthuri enda kana mũtumia kana the spouse enda kũ reciprocate nĩ thĩna wake. Wa mbere no wega kũririkania andũ atĩrĩrĩ. Kĩhiko to nĩkĩo tũkire kwarĩria ũhoro wa mũthĩ rĩ. Marriage is built, it's not found. Yeah. It is not found, it is built. Ukaka na wakaka we intentional. Marriage is intentional. No nginya ũkorwo we intentional with a lot of effort and commitment. Yeah. Koguo kĩhiko kĩngĩikara hau nĩ gĩkũgũa. Gĩtarĩ na andũ mũndũ we committed kũnjĩka wega na niĩ ngwĩke wega. We have to go. Na it's a two-way traffic. Gũtirĩ atĩ ũnjĩke wega na niĩ ndiragwĩka wega. No nginya mũkorwo mwĩna effort ĩyo. And it has to be consistent. Ũmũthĩ rũciũ ningĩ ũgacũnga. Rĩu tondũ ĩno nĩyo certificate mũndũ aheagwo atarĩ arathiĩ thukuru rĩ athiaga atĩa hau. Ũkũmenya atĩa kana mũndũ ũyũ twaikarania nĩ agacenjia ndũngĩhota gwĩka mathabu ma mũndũ kaũndũ ke ngoro-inĩ ya mũndũ. Ndũhotaga tondũ wa mbere Ngai mũtũmbi nĩ amenyete ũguo. Nĩ amenyaga omba mũndũ na akamenya nĩ omba mũndũ wĩna wendo. Na nĩ amenyaga akiuba mũndũ nĩ endete kwendwo. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũkwendana na nĩ ũrabatara kwendwo the reason why tũtingĩhota kũmenya nĩ we ũthiĩ mũndũ ũcio mwĩnake ũmũige wega ũmũ-respect. Tarĩu men really like respect. Athuri nĩ mendete respect mũno. Unlike women ara mendete attention. Mũthuri endete kũ-respectwo. Na nĩkĩo njĩraga atumia respect mũndũ ũcio tondũ waheirwo na mũtingĩhanana. Nĩkĩo wombirwo wĩ mũtumia nake akĩũmbwo mũndũrũme na nĩ mũndũrũme nake na mĩbango yake tondũ o mũthuri nĩ arĩ maũndũ make nake mũtumia endaga attention. Reke tũcoka rĩu hau rĩu ona nĩ wekaga nĩ wakorwo wa gweta atumia mwendaga atĩa? Twendaga attention. Attention nĩ kuga atĩa? Attention nĩ gĩtua gũkwarĩrio kandora na ũkanjĩtĩkĩra. Please ũkanjĩtĩkĩrĩrio ũrĩa ndĩroiga na kĩrĩa ndĩrenda. Arũme maroririe tũrĩ thũkũma rĩ. Atĩrĩrĩ gũthũkũma tarĩu ithuĩ ndũkire nĩ ũrokire no mũtumia waku hihi rĩrĩ ũkiuma rĩ nĩ endire gũkwĩra kaũndũ o hĩndĩ ĩyo mũheire ndagĩka 2 ciaku you are 2 minutes is enough. Mũtirabatara mũthenya mũgima tũrabatara 2 minutes ciaku ũthikĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ have a good day. Andũ aingĩ makĩrekaga nginya kwĩrwo good day nĩ ũrĩa wĩna haraka.
Yeah, that attention is only what ladies want. Na ladies bado nimendete guthikiririo muno. The reason why I talk about communication. Hindi ndirakwarĩria rĩ niki kĩngĩgĩtũma ũnigino. Tondu igino nacio niyo irathukia kihiko. Hindi ĩrĩa ndĩrabatara attention tiga kunigino. Tondu wanigino kihiko nĩ gĩathira. No ta utanjira atiriri Queen Mary. Yeah. Muthuri arĩa mũbira wa Brazil yeah. na Norway. Yeah. Norway nĩ aingĩria bao ya kerĩ. Yes. Nĩ mũrakaru hindi nĩguo arenda attention. Well, no wega njugi atiriri. Nona kihiko andu marathi hamwe. No nginya mugashare. It's called mutual goals. Mundu kiria mundu waku endete ni urabatara gugirora muno na njira nene. Kiria muthuri waku endete ona wenda wiringiririe kwenda tondu gutiri hindi tungihana na ni njugiri oguo agikwa muthuri waku endete mubira mutware one mubira muikarie hau one mubira no ru nae ndungi concentrate mubira-ini na amenya atumia ithu ni twendete kubaria no ukuririkana kaundu no tondu muikaritie hau kiwatch mubira ri no ariuga kaundu be attentive. Mubira no turiugiriria no tukugiriria kana time half time kana time half time ya sure yes time ka half time gagiuka tondu athuri by the way matihotaga ku multitask matihotaga ku so no wega ugitime half time kana ukieterere mubira uyu kirike but as far as muma hamwe na ni umuonirie ni nyendete uguo wendete yeah enda uria nyendete haya iriri Queen Mary rugo kuri ciuria turagia haha reke unjire ka muthuri ndirakoria ciuria gacaitani gaka ka kwenda kurora thimu ya mutheri kaimaga ku kari atumia taru gakora atiriri taru no gutwaritie ha no na ndina thimu yakwa ndirora YouTube taru hawe YouTube live yes riu ukona atiriri ka message ga pop up ri ukaigwa tororia muthuri ari cienduka rithie bafu kana kioro urore thimu iyo wa mbere atumia ni marega 6 sense kakiri keho ga gatandatu ngai atuheire o uguo for free na ni kega na no njiraga atumia ni koru no ngiona mutumia waku akiruthiriria thimu iyo meaning hena trust hena karoka of trust keonanetie ni tondu wa mitugo yaku tondu there is no way ungikoro ukinjikira thimu yaku password na nie mwenyewe no wanjihogeire muturire waku unginjikira atia password ciaku na ciana ciaku ni wetereire ngurerere unginjikira atia password yaku thimu-ini na ndurenda nyone maundu maria me thimu-ini yaku na ni uranjira twi hamwe so andu ni matheranirie ngoro yes tau niki mundu agikora agicaria thimu-ini ya murume ni insecurity ni njega kana ni njuru no njega kiuria kingi na ici ni ciuria tukoretwo riu umuthi turari horo wa atumia riu tena kumumenya umuthi witikire atiriri turari acio turacaria thayo muciĩ-inĩ na to understand from your end niki gituma maundu mau tondu maundu nimo macokaga mundu akaigua ni reke nyambe nyumagarĩri kwenda guko ndanoga ta njira atiriri maundu ma tucaragia thimu-ini cia muthuri kana guthuthuria muthuri ri makorwo me magwaka kana kumenya well kuri atumia angi moigaga atiriri ati ni mateithikaga muno riria marora thimu iyo tondu ni mamenyaga the kind of a person mararivu nake no nie ni ndimakararagia ngoiga ungienda gwiturira na thayu tiga gutinda ugibuata tondu kiu uretha no nginya urikora yungikora uguo wiciragia niguo what happens now ungikora uguo wiciragia niguo then you live your life or you decide you choose either you choose to live or you choose to live maundu ni meri wona uguo wethaga niguo gakora he mundu wiciragia ni wiciragia he karuse ke andu ukore karuse kau keho we ni wo decide maundu ni meri either you live or you left he mundu ratwandikire message ri gitwa na ndegwa mburu agitira atiriri njoge tigo muretia hau ati mukiuga ati murumitie mĩciĩ yanyu ithondekagwo ni mpango wa kando ala apana asha riu ningi tungikinya hau sa ni woni twerwo ti thio ni riu nake mundu wa gutua hagirwo ni mpango wa kando ni matua make riu we as far as ni wahikire ucio rabangwo na kunia bangwo nyika as far as you had a purpose of that marriage reke ura rabangwo nyika yes tajira maundu matatu wonete makoragwo na arume uthuire piu na kora arume mama cenjia ri kihiko no giture infidelity na kwaga kuiganirwo ni githima kia mucii na ngiria ngai agwathiire iu ni irarehe thina na ndiambagiririo ndungi ambagiriria na physical njoroge na ndanoiga uguo guku ringi na kiu nikio kirehaga thina infidelity then silent treatment athuri ni marahura tumia na silent treatment njuru muno bara ya heho na insecurity icio indo ithatu ni theketie mĩciĩ muno insecurity na infidelity yes kwaga kuiganwo ni mutumia waku ya keri ni silent treatment gukirira mutumia waku ati tondu ni wibangire na hau nja ya gatatu ndoiga ni insecurity insecurity yes insecurity ugakora athuri matirehoka atumia ao I don't know why no gakora athuri ni maregete kurekereria atumia makarute mawira ati tondu wa murekereria ni eguthie kumbwo na njugaga muici ndendaga kuiywo gutire hindi ungiciriria mutumia waku ni eguthie kuiywo agiko we nduri muiyani
no nginya ngiko ni wiyanaga. So insecurity, infidelity na silent treatment nicio irarehe thina mĩciĩ. Tũcirore rĩu tũcirikire. Yes. Muthuri ni akora mutumia yake na mutumia ni akora muthuri wake na kamundu. How do you go about it with mutumia mugi? Well, no nginya wambe wende kumenya, and of course na nijugaga uhoro wa when you communicate have atumia mendete open communication, open. Na wathuri mendete uhoro rathira. Koguo angikorwo muona hena mundu urarehe thina kihiko-ini kianyu, arĩrĩriai about it. Talk about it. Ndukanetikira kuma mutacoruvite. Tondu kihiko gitiakagwo ati ni kwarĩrĩria ndagika ĩno mũkarĩkia kana kwa avoidana kana ignorance ati ucio ni mundu tuthomaga nake tigana nake. No. Arĩrĩriai mũrani atiriri giki giatuma mundu oke katikati yetu ri niki muthuri ni ekweyaria era mutumia nie uria ungiragira ndiendaga na nikio ndironire uyu ni aragia muno muthikanĩrĩriai na wona wamwerethera ri mutumia ni egucenjia na ni egutua matua magucenjia niki gitumi giki kiratuma andu mathie nja niki gituma uthie nja wa kihiko giaku niki gituma woni ucio ungi tariwe wa bata na gutire mundu ukoragwe 100%. So agikuwa mutumia waku uramurega ni tondu ti mutheki uthi ugathekio na hau ucio nake ugukora nake ena maundu mangi tondu nake ena weaknesses ciake. Koguo kaba ungioya mundu uria mwinake munyitane understand jugaga study and understand your partner. Kratse katrere atumia ni mohagira thuri ni undu wa kuma nja no thuri matiohagira atumia niguo. Niguo. Na niki hihi. Niguo kuri na icio bara ni ndwaga muno. No na hindi ndirandikite kaundu ka social media ni ciakwa ngori atiriri muthuri fulani aturite imite nja wa kihiko nake mutumia akimenya nanie ni ngwirihiria gikariveji riria muthuri onire amenyire mutumia wake ni kariveji muthuri ucio ambirie maithori na agete mutumia ucio myself ni njuragia atiriri uri utangienda gwikwo tiga gwika mundu uri ungi ni tukorwo na uhoro wa kuiganira tondu ithuothe twanyitithanirio ni kiugo wendo na wendo ni ki by the way you know ni wega andu ni kuri wendo kwanja wendo wikuo ungikorwo we committed about it like weta mutarani tutigukuria personal experience but weta mutarani wendo ni ki wendo ni wendo ri na nduhoteka kwaririka wega ri wendo ni mawigwi maria Njoroge ukoragwo namo towards me mawigwi the feelings that you have towards me. Na nijiraga andu wendo si physical things. Wendo ti taio winayo. Wendo ti mucuhi undi nayo. Wendo ni kiu uraigwa thiini waku towards me. Wendo ni guthikaniriria. Wendo ni kuiguithaniria. Wendo ni kwaraniria. Wendo ni gusupportana. Na wendo ni kuhanira. Kwanza hau akuhanira Njoroge. Wendo ni kuhanira. Tondu ndaigatiriri gutiri mundu utari mwehia. Are we together? Kugu mundu waku ehia ri wendo ni kuohane kugu angikorwo nduhagira mundu wendo waku maita o maingĩ tora twathirwo ni Ngai then hau hatire wendo. Haya wajira infidelity ni twamirikia silent treatment is a very bad thing. Silent treatment maito na mundu uraigwa gikuyu kana turaria na gikuyu ni horo wa gukiranira ugathi ugakora urariria mundu ahana githuki one ndangathuka na hindi araga kungathuka ni mahitia maria ehitie ukakorwo ni weheria mwenzako ugacoka kwariria ndurera kwaria ugakorwo ni uramenya fiu nyumba yo ni ririyo no wetio mbeca cia kurio ndukuheana na nduraria na nduri uroiga everything ni I know so many people suffering from that silent treatment. Ugakorwo ni uramenya duties ciaku ta mutumia thogithi ni uramenya hara ibatie kuigwo no muthuri akuria ki ukamenya fiu ciana ni irahingura school fees ni urabatara kuriha no worio school fees ni urihire ki tareke kwa jangurie kaundu na gacaitani gaka ndegete gacaitani gacaitani gaka hende mukiranire na muthuri waku niguo urahurwo thimu gatheka na hau balcony-ini ri muthuri nduraria nake no thimu ni uratheka nacio na kaundu uraria no kiugaga nginya maundu na nginya ndemano ati ni ndaigire mundu angi ru hindi onaguo raita cigo iria ndito cia philosophy ni ndaigire mundu ona waga kunjariria ri ni ndo nginya ndure na mundu ucio hau that one is very bad na andu ingine maratesa na githemba kiu no ungiona mundu uragukinyia hau ucio mundu ni munogu ni urabatara wecirie ringi na kungihotekeka tengera counseling na ndugathie we nyiki ye nake reke mundu ucio eitururi reke ige kiria kimurakariti kiki kiratuma akire tondu gikiro kiu nikio kiratuma ukona mundu at the end of the day ni esiria kumudia mundu mwaki. Haya iriri atikora tuka thuri matiuga sorry maigaga we nyina wanga nireke maundu mathire ndero akora riu angiona atindikitwo muno ri ati aukithagia na kanyama akikoro he kindu kia akikoro he kindu kia bata kihiko-ini ni kuga sorry
no mũndũrũme rĩ ndahota kuga ciugo icio endaga gũciĩka na gĩko atĩ tarũ no nĩ akũgũrĩra ka dress ta kau rĩngĩ wĩkĩrĩte kũrĩ andũ a mĩthemba ĩyo by the way kuga sorry we mũndũrũme no it is not a must kũrĩ andũ a mĩthemba sorry nĩ yugagwo na njĩra nyingĩ sorry nĩ yugagwo na kanua verbally na sorry nĩ yugagwo na gift sorry no yugagwo na coffee date tarũ Njoroge na no wega ndirikanie mwĩroreri wakwa harĩa atĩ ndĩ mwandĩki wa ibuku rĩretwo marriage is not a scam marriage is not a scam na hau ibuku-inĩ rĩu kwanza chapter 3 rĩ nĩ njarĩtie ũhoro wa intimacy tondũ lack of intimacy nĩ irathũkia ihiko na intimacy ti toro na intimacy ti toro intimacy nĩ maũndũ maingĩ one ĩyo ngugaga gũtwara mũndũ waku coffee date na nĩ njugaga ũhoro wa triple two in every marriage kĩrĩa kĩratũma andũ ma spice up the marriage it's triple two after every 2 weeks go for a coffee date na kĩu nĩkĩo kĩgũ spice up ihiko ici tigutikia mutumia waku kamuiga kuu no kwanza hau hakuiga mutumia waku harĩa wamũhikĩirie hau noho warĩ ũkĩmũhikĩria andũ anyu ũkĩmũhikĩria ciari mutware na hau nja 222 after every 2 weeks Njoroge twara mutumia waku coffee date after every 2 months the 4 night out na nĩ njĩraga andũ macenjie itanda ĩyo nĩ intimacy ĩngĩ na nĩ ũkũmĩona hara chapter 3 of my book called Marriage is not a Scam cenjeria mutumia waku environment haya harĩa wamũhikĩirie hau noho mũtũrĩtie mĩaka 20 hau reke tũrikĩre haha silent treatment ũgĩkirĩrwo wagĩrĩire gwĩka atĩa ũgĩkirĩrwo ũbatiĩ raise an alarm don't keep quiet mwegeke ona yone kwe na nĩ njugaga andũ mathũane thũana niĩ ngũthũe kĩhiko kĩgĩe cama andũ matirĩ ma understand kĩrĩa gĩtũmaga njuge ũguo Njoroge no mũndũ waku angĩkira ona etiga gũkira tiga kumuhe kambagi teyo ndegũgĩtĩa mũno aca tigwĩtĩa no nginya no to nginya akora akirĩte nĩ gũkũmena no akinya akĩkorwo nĩ aragerera maũndũ maingĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kũrĩa ararĩ wĩra-inĩ nĩ arabutirwo ararigwo gũkũroria kũ ararigwo gũkwĩra atĩa akiro rĩmwe approach nĩ njega mũno tondũ na nĩ approach njega na nĩkĩo njugire ũhoro wa open communication and healthy gũĩ kũrĩa angĩ maragia rĩu ekirithio ganwo no ũrakirithio ũreciria maũndũ ta nĩ andũ twagĩte na gũkũ nja nĩ andũ twagĩte na gũkũ nja tiga kwaria ruga ĩyo arĩria mũndũ wega open and healthy communication mu approach no ko nĩ aragerera maũndũ mangĩ kwanza arũme nĩ makona mathĩna maingĩ mũno rĩngĩ nĩ araremirwo nĩ conjugal rights let me mention that nĩ akoretwo ena sukari na diabetes nĩ araigua atĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ ningĩ nĩ ngũmũ approach hwainĩ wa ũmũthĩ na ira na iyo nĩ nemetwo nĩ ndeto ĩno akaremwo gũkũ approach akona no akiri akona atĩ the best people tugaga atĩ the best people is gũkira no not that way tigukira kiu tikihiko-ini kihiko-ini gitirabatara gukirwo kihiko-ini kirabatara andu maranĩrie na makorwo na open and healthy communication very good haya nĩ kũgwetete horo insecurity na nĩngwenda tugerie gũcaria rĩrĩ nĩ tukĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ gũkũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo cia gũtũhe remedies cia infidelity silent treatment tũrĩkie insecurity nayo yũkaga ha insecurity nayo yũkagĩra rĩrĩ gwĩkũanĩra nĩ hau no mwaka korwo nĩ mũmbe no nginya gĩkorwo nĩ mũmbe ũguo hana ũguo thakarĩte nguo ĩyo ũragũrĩirwo no atĩ kwanza arũme na madesign ndenda kũmakania mũtumia waku wona thrive kĩwĩra-inĩ wake it's not a must akuwe sponsored tondũ kĩu nĩkĩo kĩhĩngĩcĩte athuri atĩ wona mũtumia waku ena gakuo kega wona atumwo njuĩrĩ aratumwo njuĩrĩ ũgatumwo njuĩrĩ mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatandatũ mũthuri wĩkũ na nĩ njĩraga athuri na ma please na niĩ njĩtĩkĩrio njuke haha athuri ithuĩ twendete kwendwo na gwĩkĩrwo wega lakini how comes mũtumia waku angĩnina mwaka tutige kuhũthĩra mweri anine mwaka ũtarĩ wamũgũrĩra kĩndũ ũramuona no nguo arekĩra ngari ya maguta no yore ikirira ngari maguta nginya garage we nĩwo mwĩraga athiĩ we wĩmenyerere mũno wacoka wona ndeka ũguo koiga nĩ sponsor how tareke njũrie kĩũria ũratuĩka atĩ nĩ mwendete pastors mũno atungatĩri mwendogwo mũno na atungatĩri atĩ mũthuri ona ndonaga tiga ũguo geithia kwanja mũtarani ũcio mwĩnake hau studio mwĩre twamatwara out rĩ mega nĩ mbia tũraitanga aca rĩu nawe mũtumia nĩ njaga atumia watwarwo out tiga gũthiĩ na kĩondo atumia aingĩ tũtwaraga makesi kũra ũtuaga harĩa ũthwarirwo date-inĩ nĩ ũtwarire makesi maku kahũa gaka ka 500 ũngũrĩire kahũa ka 500 na mũciĩ gũtirĩ mũtu tigana na makesi wetwarwo tondũ ona warega gũthiĩ no irĩrĩyo nĩguo njĩraga atumia haya insecurity ĩno ya rĩrĩ kũrĩa metigĩrĩte nginya mũtumia yake ndangĩhagwo wĩra-inĩ nĩ ũru atĩ we hau hakũhagwo rĩ harĩa hakũhagwo nĩ njaragia ũhoro wa hongo iga infidelity yambagĩrĩria na emotional infidelity nĩ andũ acio mũrutaga na wĩra mwangĩrĩkania hagi nyumagaria ndũkĩhe lift nginya na hau na hau ĩgoka coffee date hau na hau ĩgoka
physical mabia kunyita kwaria na andu na goko ndukwaga kwaria na andu no aria na andu na wigiririki wimenyerere tondu andu aingi wona wahe lift hau niho thikagira advantage na atumia ni ndimeraga don't be that desperate ati no nginya heo lift ni getho ko muona we akuna niki haya na wathuri tafadhali wakihe no nginya wanjoroge mabiu wahe karamu wika wina go undihie no nginya wakiria wahe undihie seriously na gutiri mundu ungihota you have to live with people no athuri ingi ukoraga nginya karamu kaitiri 10 akugwate uguo karamu ati no nginya ndikarihire weta mutaranire do you feel like maundu ma gukomania matoro ri nitamageirwo kiene nitamageirwo gitio na andu makiona tari kawaida na ni undu wa uhoro ucio wa kwaga kuigiririka angikoni ni ndeutira most atumia most in fact aiguga percentage iria nene tige specify percentage ira nene ya atumia mutumia ahika ndari undu ngiakoragwo etigiirie mutumia ahika akoragwo igite it is me and my husband and my family no ru gakora mutumia uyu ni akua ngoro kuona ati ni ageria gwaka kihiko giki tugire marriage is built but not found ageria gwaka kwĩima acoka akora no agia na muhiki ungi na hau thutha mundu ucio ni akuaga ngoro akambia gwika revenge atumia ni mareka revenge muno thiko ici which is very bad na ningi urona riu atiriri uhoro wa gukomania ri uhanite tari kunywa cai igakorwo andu mara na Ngai ni murakaru muno iguru tondu uguo tigwa twathite atwirite we ume kwanyu na nie nyume kwitu tutungane tutuike kindu kiu tutuge kindu kimu na agicoka akiuga ni arakaraga muno ni waganu agicoka akiuga kihiko no mukiraniririe ni maundu maingi apart from infidelity na infidelity ni horo wa gukorwo na mubango wa kando treke tukirikiria taru he mundu nyoni ndandikirwo message haha kwao ni kuria America na America ri etagwo Mr and Mrs Benson Karogia marakongwira miaka 60 ya kihiko wow so marriage can work marriage is not a scam na njuga it is not a scam na maundu mau mothe nyandikite hara ifuku-ini riakwa it is not a scam because of commitment it is not a scam when you make your wife to be a friend murata waku na ni njira mundu waga gutua mutumia waku na muthuru waku murata kiu ti kihiko marriage is not a scam because of support me I support you na ni Njoroge ni ngoretwo ngiuga atiriri let everyone move out of their comfort zone kira tuma ihiko ithire ni tondu athuri ni matwikire ati niyo na niyo everything so ndukarekereria mutumia waku athie ethe onake it's good to have she money atumia riria ndirathi kumaria ndimera it's good to have she money na ni ngoretwo ngimera umai na athuri maraiga atiriri ati atumia mage mbeca ciao matiathikaga tondu anga ngwiciria kire ugire muthuri ndagwathikirwo na gutio nake ende mutumia wake ngwiciria ngo nginya Bible yugete no ru koraga atiriri atumia kiria mareciria gikenagia arume tikio tondu arume matikenagio ni hindi na mutu in fact muthuri akenaga agitio mutu muthuri and I'm here speaking a lot on behalf of many men hindi ria mutumia taru muthuri akora mutumia nerekire maundu ri okay ni egukimwira ni sawa no na ku thiini kaundu rume gake ri ni gakorwo gatihio are you free to be are you approachable when you approach kaga tiko ndreiga ru muthuri iguaga atiriri kaundu gake gatihio na ino ha tukire kwaria ma tutikire kwaria deal tukire kwaria taru mundu megikora mutumia agurite ngari ri as opposed na danetio na danero nginya kio na danero ni kuragurwo ri onaga ageirwo gitio niguo hau naguo na mutumia areciria atiriri onia muthuri ni independent nona nginya nona uya record mwega no ugo tigwo muthuri ekuoya na ka muthuri record yakwa ereciria kwagirire no tigwo mutumia ekuoya how do we bridge that gap ya riri uria mutumia egwika no uria muthuri egwika na ndikoneke ta he mundu raira uria kana uragira uria ngigitira when I talk about shared goals no na go share goals ni hindi ya moikara thimu koiga atiriri wi wira na nie ndi wira na no nyende no twikio na nona in future ni turi na goals citu ta mucii ugo mutumia hau no ho ekuga atiriri na nie I would love to have my car muthuri aiguo guo ri niki gigutuma ningi ukiogiririe mutumia waku kugura ngari uramugiria gure ngari na ni arawak how tondu kiu nikio kiratuma atumia ingi me mĩciĩ yao tondu mutumia ena kio and for your information waciarirwo ngiciarwo Njoroge ugithie thukuru ngithie baba itu akiima akiendia maburoti nigetha athomithie agithomithia sawa ngituika journalist for example ndacoka wahikia wangiria ngarute wira how
haya kiuria how no igire na nyambura kabu-inĩ njũĩ nĩ araigua ũhoro ũyũ kwanja iganie kũgũria karanja wa meki ibuku rĩrĩ na koguo ige ibuku rĩmwe nĩ kwenderia nyambura agũrire karanja wa meki ta njĩra atĩrĩrĩ how do we become tũgĩa na hygiene ya kĩhiko tire mitugo andũ angĩ matirĩ na mitugo na mekĩhiko-inĩ hygiene ya kĩhiko kuma kuna tũngĩhota kũmĩ-enforce hygiene ya kĩhiko kuma rĩrĩ tondũ kũringana ũrĩa wanjĩra rĩ maũndũ ma infidelity silent treatment na insecurity nĩ kwaga hadafu nĩ kwaga hadafu na kwaga gũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩyo discipline discipline na kwaga gũkorwo wĩna ũĩ purpose ndwamenyire purpose andũ aingĩ by the way marahikania nowadays o mahikanie no nĩ marabatara mamenye atĩrĩrĩ marriage is intentional ũkorwo wĩna intention ya atĩrĩrĩ ndahikania with this koguo kĩrĩa kĩratũma ũkore infidelity kĩingĩha nĩ tondũ ndwahikĩtie nĩ tondũ nĩ ũnyendete wahikĩtie nĩ tondũ wa hihi ũrĩa ndahanaga na kĩrĩa ndarĩ nakĩo kiu nikio kiratuma infidelity ingihe wahikira muthuri tondu ena mbeca ciathira ukona ndari na bata wahikira mutumia tondu ari muthaka ahitise ahinge ritho hanini ugu na ringi ni mathina kana magego ni moimire agia mwana mwiri ugacenjia taru ona tani ndiganaga uu anyonete ndi 1 GB riu ni ndahanirwo ugu ndahanire angikorwo anyonete ni tondu wa 1 GB mundu ucio no eguthie gwetha 1 GB na kuunja koguo mundu ni akorwo akimenya ati mundu ucio waku ni mundu na no macenjie anytime endera mundu ngoro tiga kumwendera physical things wakeri andu ni marekaniririe have freedom set your partner to have freedom wakenjira ndikareke mundu angire ngari-inĩ yakwa ndikamuhe lift atiriri ti freedom yo ndirari horo wa ndahende horo wa atiriri njoroge freedom ihana atia ni umire woka wira na mutumia waku ndangĩtuĩka mutangathi tondu wi mutangathi athomire na hekiria we endire murekereria athia gatungate thibitari akoni ni ndagĩtarĩ nawe akurekereria uke guku no tigane na gutinda na mathimu insecurity ati ni ukinyire arabu waima ku studio ri ucio muma nake ri ni ata mugwika after this tondu ara imagine ka hau na hau ndarona haha utheri-inĩ arona gatuma-inĩ arona mwarikia ri mugwika atia that insecurity inaharibu sana reke itusetane free kaundu gaka rĩrĩ andũ arĩa angĩ taru atumia rĩ makwandĩkagĩra kaundu thea gwĩta ndia na rĩngĩ ona hatirĩ na ũndũ ati my dear do you have someone's number my dear do you have this that's a common name na rĩu rĩ kũrĩa nyũmba rĩ hata kuoya ũrĩa gũtarĩ na ithe insecurity ĩno na lack of trust na nĩ njĩraga andũ trust no wega andũ gũkorwo makĩra na trust nĩ njega mũciĩ-inĩ no ũmenye nĩ thiraga nĩ ũndũ wa maũndũ mana njoroge trust mũndũ waku nĩgetha agũ trust no nginya wambe avoid maheni are we together tondũ ũmũthĩ ndũngĩgĩta ũyũ ndia rũciũ coke aragora ũkĩmwĩta nyina wake mandutha na nĩ njũraga ũguo maita na no mũndũ ũrĩ ũmwe na ta nyambe ngũrie kanini na ndirakũruta igũrũ gũkũruta igũrũ nĩkwo ndiragũtigotinia kamwe memory ati ya namba turi matumia ni ati korora uguo bisa korora uguo mumasaga na mbeo pio na ihenya atumia ni arathime na ni njega athuri you need to understand ladies muthuri ungi understand mutumia waku no mu understand tiwe wiki ni atumia othe makomombetwo uguo you live freely and you live happily uguo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ati arume thikũ cimacokete kũinũka akamba gũikara ngari-inĩ thaa igima nĩ mũmenyaga nĩ tũĩ nĩkĩ mutumia ona nĩ egũkorania makao magĩka atĩa hihi nĩ thimũ makao makĩhũrĩra mũndũ ũcio ndũkahũrĩre nĩndakinya gwa ndikũndelete na kũndelete calls na reke ngwĩre ona watũrwo ndiritaga mutumia ni ari knowledge fulani keho gatuthumburaga na nikega ono diriti siku ya mwizi ni 40 lazima zitafika noguo gũtuĩkaga atĩ nginya nĩ mũmenyaga nginya perfume ĩtarĩ yaku niguo nĩ ciũria tũroria tũtaru na tũroria tũ innocent by the way ũcio nĩ ũkombo nĩ rimwe ndĩwonaga tarĩ ũkombo tondũ ngĩkanungira perfume nĩ kĩndĩreciria na kĩu ũretha no ũrĩkora no nĩ atĩrĩrĩ mutumia waku nĩgetha akinya hau hakunungira perfume mararoreka cibu ĩrĩa gũgũikĩria kana nĩ gũcokire nayo angĩ macoka nginya matarĩ na thogithi ĩrĩa megũthiĩte nacio mutumia waku nĩgetha akinya hau gũgũcorora ũguo meaning ndũrĩ na mĩtugo ni discipline ĩrĩa tũraria nayo horo wa njoroge ndarĩ na mĩtugo nĩkĩo mutumia waku nake atarĩ na thayũ hana peace of mind aragũcorora no nĩ wega njĩre andũ atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũgĩcorora mũndũ waku angĩkorwo nĩ wahikire wacana na wenye wako na huku tondũ andũ angĩ makoragwo marĩ tũrĩa nĩme o twagũthũkia what is easier tũkũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira what is easier kũiga mũthuri waku wega kana kũmũgiria arĩa angĩ matikamũkinyĩre wĩta mutumia atiriri nĩ kũmwakĩra rũthingo ndakarie na andũ arĩa angĩ kana kũmũtiga wega ndũngĩakĩra mũndũ rĩu ni ta niĩ njugaga atĩrĩ rĩu weta imagine andũ magĩgwakĩra rũthingo mutumia waku agĩgwakĩra no akuire nĩ egũkua nĩ pressure because akuinĩmĩrĩ nĩ marĩũka gũkũ andũ arĩa angĩ nĩ marĩ kwarĩria so tiga gwĩkĩra mũndũ waku rũthingo mũceti free no mũtrust just trust kwĩnĩmĩrĩ koguo tondũ mathaa makwa nĩ mathira he namba tu mathaa nĩ mathira na ndũkaige ũndũ ũngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 87 30 74 cokera rĩngĩ 0725 87 30 74
74 thengio muno Queen Mary na witikire ndire gwita ringi na ni ndirenda twokaga ha tukaria kwaria maundu maria me uguo twaria maundu uria mekuo tondu tungianjia kurora ideal situation iraigona ndukanarie na mundu ungi no riu gutire ndo wagenjera gutire mundu uikarite ika no nginya muikare na andu ni mundu tumwe wira nja mwe colleagues na mutumia kundagiria mutumwo nja wa bururi trust your muthuri ndagiria mutumwo sure na no nginya wira urutike tondu turoiga atiriri let us all move out twethe indo rehe mutu rehe nyeni mucio ikarike tumana Queen Mary no igwa Henry Fkwera ndikaretagwo marriage is not a scam ni ngwenda gukwira mwiroreri uguo twerwo ni mutarani muthenya wa muthi kihiko tigute kihiko no giture kihiko no giikare no no igwa no nginya muiyukanie tondu ndeheo kigo kiega muno gia gikuyu ni mundu ugitwo mwarimu Kong'o wa Roka mwarimu Kong'o ni anjira ati wendo oso ni kuiyukania yukania ireke ndimutige moko-ini ma Mike Jenga ndiramwona muno rongi wa studio nigetha atwarithie tabarira yake muri good morning